Inooro TV. Umuthi tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya Njeri. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Kĩbata Gĩtheko tũtaũkĩrwo makĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria kũgĩa na Njeri. Njeri tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Gacicio kau karekaga ũtheri ũingĩre ritho rĩ gagatiga gũtuĩka transparent, gakambĩrĩria gũtuĩka white. Nĩ gagũkinya handũ gatinio ũtheri biũ wone mũthenya no ũtukũ hatirĩ tofauti. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inooro miaraho. Igoti rĩa Meru gwathana ndundu ya gũthũrima Terera na Aruna akĩthiĩ na mbere. Ũkui kũrũgama barabara-inĩ ya gũthiĩ Nyeri thutha wa rori ya maguta kũgwa Blue Post. Mũtumia ũmwe kuma kĩrĩko Laikipia arĩ thibitarĩ akĩrigitwo nguraro cia aici a mahiũ. Na thirikari ya Kiambu kũhe arĩmi mbegũ na kũmerĩra tabarĩra cia maĩ. Gatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ miaraho ya ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mani mohoro ma Inooro miaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 50 kuma itũra rĩa Kĩrĩko wodi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia atigĩtwo akĩhonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu thutha wake kũrathwo na kũgurario nĩ ekwĩrwo a ũici wa mahiũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Patricia Wambui Wanjĩrũ na bamĩrĩ yake marakoretwo mathiĩ toro rĩrĩa maratharĩkĩirwo na rithathi. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, aikari a itũra rĩa Kĩrĩko makoretwo magĩteta nĩ gwakĩrĩria kwa ngero cia aici a mahiũ, ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe mwĩhoko wa kũng'ethanĩra nao. Ngero ya ica ikuhĩ tũngĩtio Patricia Wambui Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 50 ũrĩa ũrarathirwo na kũgurario ũru rĩrĩa ekinaĩ methaĩte na mĩcinga ĩramahithũkĩire o rĩrĩ mathiĩ toro na kũmũratha mbere ya gwĩthara na mbũri ciake 6. Niĩ njiguire rithathi na ndacoka ndahũrĩrwo thimũ na nĩrĩo ndeng'erire twaingĩrĩra gwa thirikari icio citũ twakora nĩ igĩrĩ na itingĩhota itingĩhota kuma citige station. Ũguo tũhanyũkire tu ona Ngai witũ na twathiĩ twakora my sister harĩa akomete na twetha ngari twamũingĩria twamũrehe gũkũ thibitarĩ wa Nyahururu. Thutha wa tharĩkĩra ici mũtumia ũyũ araguthũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa ararigitĩrwo thutha wa ngero ĩyo ĩrĩa ĩrahanĩkire kũrĩ mathainĩ ma ũkawone mamu nĩ aringwo na nĩ agwathe ũkomuone rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ũgwati-inĩ ĩyo nĩ rithathi ici nĩ ciana nĩ irathĩrĩra tondũ nĩ ningĩ kuhĩrĩirie mamu wao ngwĩka atĩa na ndĩ gĩthaka na ciana ciakwa iria ci nyũmba nacio nĩ ciguire guoya itirauga. Wambui ũrĩa nĩ nyina wa ciana 5 aragĩire na nguraro cia mbaru ona gũtuĩka arigitani mauma na mũbango wa kũruta rithathi ĩyo ĩrĩa ĩrakwamĩire mwĩrĩ-inĩ wake. Kũringana na mũtungatĩri Erastus Mũkinyo na Margaret Mũmbi ũrĩa ũronake ũrahonokire ciarĩra gũtharĩkĩrwo nĩ atĩ aici acio maramahithũkĩire o itĩna inini kuma ceceni-inĩ nini ya borithi ya Kĩrĩko na maranjia kũrathũkia mĩcinga mbere ya gwĩthara na mbũri icio. Kuma harĩa arathĩrwo nĩ next to station Kĩrĩko na rĩrĩa tũthire borithi twakora kũu borithi mauma erĩ ũguo matingĩhota kuma matige station ĩrĩ ũguo nĩ tũngĩũria nginya thirikari ĩtuongerere borithi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na matũhe ngari. Nĩ tũgeretie kũmathaitha
tuhe nginya mucemani wa DCI wa DO na magoka tugacemania nao tukirwo nĩ megũka na matuhe nginya thigari cia kumagaria andũ aya matweherere tondũ tũratangana wĩici tũgatangana nginya mĩrĩmĩre-inĩ rĩu tũkona tũtirĩ na ũteithio kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩte mũico. Rĩu aikari aya maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo amu ngero ici ikoretwo ikĩhanĩka ona thengia ciĩranĩro cia thirikari atĩ ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ. Itũra rĩrĩa tũrĩraga o mũthenya nĩ tũthikĩtie andũ atatũ kwĩ mwanake ũraringĩirwo kũu mũheshimiwa witũ Joshua Irungu na tũtiakuonire. Ũguo Joshua Irungu nĩ tũrakũhoya twagũthaitha nĩ tondũ ũratwĩrire wewe nĩ wenda di witũ na nĩ ũgũtũnyita guoko na itũra ritũ nĩ rĩkũgĩa na thayũ ũkatu nĩ twagũthaitha. Rĩu marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ na ĩmahe ũgitĩri nĩguo mahote gũikara na thayũ. Aratarĩria thutha wa kũgĩa na gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ Akenya atatũ kuma kaunti-inĩ ya Meru arĩa marendekithagia igoti rĩrũgamie mĩhang'o ya ndundu ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuria rĩendekithia rĩa kweheria makamishona ana wabici-inĩ. Mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte igoti rĩtuĩte ndundu ĩno ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno. The petitioner's application and the petition as well as other applications filed by the parties herein shall be held in abeyance to await the determination of the inquiry process before the Constitutional Tribunal. 21. The matter shall be mentioned for directions as necessary on the 16th of January 2023 or such earlier date as any party may move the court upon conclusion and decision of the inquiry by the Constitutional Tribunal. And costs will be in the course. Agithoma itua rĩake mũcirithania Mũrĩithi augĩte ũrĩa ũtakaiganĩra na riboti ya ndundu ĩno nĩ agakorwo na mweke wa gũthiĩ igoti-inĩ. The short of it is that we allow the tribunal to proceed with its matter, make a determination. Once that determination is made, if any party is still aggrieved, we come back for mention for directions on the 16th of January or earlier, depending on where the decision is made. And the idea would be that the tribunal does its work, the High Court does its work of constitutional interpretation and enforcement of rights as necessary. But for now, when the two processes are at inchoate stage, we leave the matter with the tribunal, which has a primary role. If the ruling is understood in that sense, then this court would have done its job. Philemon Mũnjũri, Godfrey Kinoti na Joshua Mwĩrĩgi marathiĩte igoti-inĩ makĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri wao Kĩogora Mũgambi makiuga ndundu ĩno ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthuthuria Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Meru, ma MCA a kaunti ĩyo marĩ mbunge-inĩ makĩarĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza. Nĩ rita rĩa kerĩ ma MCA ya maratemania ndereti ya kũhagũra gavana wao ũrĩa ũregete kaimana gwĩkinya mbere yao gwĩtetera. Kũgerera kũrĩ wakiri wake Elias Mutuma, Kawĩra augĩte atĩ mbunge ya Meru nĩ yunĩte watho tondũ igoti nĩ rĩrĩga kũhĩtũkia watho wa kũgiria ahagũrwo. Speaker in the Honorable House, that single act of what the governor did in Akithe Ward. By the way, the written ones there are misleading. That is the members of the public who are asking the minority leader to apologize. It's the governor who is pushing the public by asking, auge sorry, by asking the members of the public that he should apologize. That public humiliation of the minority leader is enough. Is an act enough for this impeachment, even without looking at other factors, Mr. Speaker. It's conduct uncalled for from a state officer, the level of the governor. And the governor should stop mistaking herself for mothers of some of us. We have mothers, and she is the governor of this county. Our mothers don't behave like that. Mr. Speaker, she is not the mother to Mwenda Ithiri. Mwenda Ithiri as his own mother. She is the governor of Meru County. And I don't think Mwenda Ithiri's mother can humiliate him the way she was humiliating him in the public. It's a misrepresentation by the office of the governor. It's a representation of the mothers of this county, Mr. Speaker. Mothers don't humiliate their children in public. She broke chapter
73 of the Constitution, Mr. Speaker. Responsibilities of leadership. This is chapter 6. Authority assigned to a state officer is a public trust to be exercised in a manner that is consistent with the purposes and objectives of the Constitution, demonstrate respect for other people. Did you see it there? It was not there. Brings honor to the nation and dignity to that office. This one is embarrassing the office of the governor. Promotes public confidence in the integrity of the office and vets the state officer the responsibility to serve the people rather than the power to rule them. What you saw there is the governor breaking chapter 6 on the responsibilities of a leader, of a state officer. She is demonstrating herself to be a ruler, not a leader. She is behaving like a medieval queen of England in 1600s by requiring someone to go before her and apologize. She was almost asking him to kneel before her and go down before her and beg her for mercy. She was even putting the honorable minority leader at risk by inciting the public against him. Togethikoria county-ini ya Kiambu kurokire mwatikano munene wa ngari barabara-ini ya Thika guthie Nyeri thutha wa rori ya maguta kugwa na kuhinga barabara hakuhi na rũĩ rwa Chania. Ni twethe ure kupampwo nigethe thengio haha ndikae ku pollute mai maitu no measures iria tutekire cia mbere ni kwamba kuhinga mai riu ningi twacoka tukatwagiriria uiro ndigae guteremka ithie rũĩ oguo umuthi ni tukuria aikari a Thika matukiriririe tondu twicokia mai hindi iria turi hakikisha ati atire uiro na imwe irathi rũĩ niguo tungicokia mai nigetha gutikagie na thina. Kurumirira mutino wa barabara uria urahanikire hwaĩ wa ira itũra-inĩ rĩa Ngata barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru guthie Eldoret, Minister wa Ukui Kipchumba Murkomen ni athĩte rũhonge rwa ũramati wa barabara nene KENHA gukinyaniria mitaratara ya kugirĩrĩria mitino itũra-inĩ rĩu. Imwe ya mitaratara ĩno ni kugathika mĩgĩko ya kugayania ngari iria irambata na iria iraikũrũka ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo barabara-inĩ ya kuma ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Molo gũtuĩkanĩria Chachangwan nginyagia Kibunja. Mwangi wa Maina ni aratariria. Ni muhatikano munene wa ngari uria uracũngĩrĩirio ni mutino wa hwaĩ wa ira ndaraca-inĩ ya Ngata kaunti-inĩ ya Naikuru barabara-inĩ nene ya guthie Eldoret. Andũ 8 nĩo marakuire rĩrĩa makĩria ma 20 maratangĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani na nguraro njũru. Mutino ũyũ ũrarakĩtie mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũragũire barabara-inĩ kũrũrũngana gũtetia wongerereku wa mitino itũra-inĩ rĩrĩ. Amwe andũ 3 nĩmerĩga gũkuĩra hau mutino-inĩ wa barabara wiki 2 thiru. Mimi ni kiongozi wa wanafunzi hapa Arvis. Imekuwa tu ni hivi majuzi tumepoteza wanafunzi 3 ambao waligongwa na lori ambayo ilikuwa inateremka hapa Ngata Bridge. Hapa Ngata Bridge imekuwa hotspot na black spot ya accident. Na alafu iko hivi hatujui sasa wenye wako kwa hiyo gari kwa sababu ni wananchi, kwa sababu ni wazazi, kwa sababu ni wanafunzi na tumechoka. Sisi tunakuhitaji Murkomen kuja kwa hii barabara. Kuja kwa hii barabara. We need extension of this road. We need this road to be partitioned. We need trucks to have a new road. Thutha wa mateta maya Minister wa Ukui na barabara Kipchumba Murkomen kuhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro athĩte rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mĩtino itũra-inĩ rĩu. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩyo ĩgũkorwo ya ihinda inini na ĩngĩ ya gũtũra nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino kaimana. Imwe ya mitaratara ya ihinda ni kugathika ibao cia kuria matereva matemwe na wa bara, kugathika ibao cia kuonereria matereva matwarithia ngari na thibidi ya 50 makinya ndaraca-inĩ ya Ngata rĩrĩ maabitha a borithi mahetwo wĩra wa gũthing'ĩrĩria gũtio kwa mitaratara ĩno hamwe na kũhũthĩra macini cia gũthima thibidi na gũikia ngono arĩa mekwagarara watho ũyũ. Mitaratara-inĩ ya gũtũra Minister Murkomen athĩte KENHA kwaramia barabara ĩyo itũra-inĩ rĩa Ngata hamwe na kũgayania barabara ĩyo na mĩgĩko ta ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kuma ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Molo gũthiĩ Chachangwan kinya Kibunja. Mutino-inĩ wa ira turerere racũngĩrĩirie mutino ĩraumĩte Eldoret na ĩratua bureki ya kinya Ngata na kũgũtha matatũ ĩmwe na mwena rĩrĩa ĩrambataga Kapsabet. Ndagĩka nini turera ĩyo ĩracokera gũtha matatũ ĩngĩ ĩrĩa ĩraikũrũkaga kuma Kapsabet gũthiĩ Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩrore tũkwamba kũhũmũka o hanini nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Eyo nĩ thauti ya karani. Mĩrimũ-inĩ ya Prita. Feliz Navidad. Rutira gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Isi ndio ndio ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. It is your dagima maraugira macokire investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti o yothe kwa ndagima nicio uraheo. Na wona waigira ciringi 50,000 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100,000 ukaheo shopping voucher uteno na mbũri Namba cia thimũ 0740 388 na nikio ndagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Tobias Uwa, mimi ni mkazi wa Bondo. Nimekuwa nikishiriki mchezo wa Shabiki, hatimaye nikaibuka mshindi. Ningependa kuhimiza Wakenya wenzangu wazidi kucheza mchezo wa ukweli. Hii pesa na panga kulipa na ufi na ingine kusaidia na wazazi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Na tugethi na mbere na mohoro maitũ, thirikari nene nĩ heanĩte ciringi bilioni 5 cia kũhũthĩka tabarĩra-inĩ ya gũtambĩria aikari a kaunti ya Kiambu maĩ kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ, nacio ciringi bilioni 4 ikaheanwo nĩ honge itarĩ cia thirikari nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya maĩ matũũra-inĩ marĩa matamũkagĩra mbura ya kũigana. Tabarĩra ici cia maĩ itanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka ũkĩte, gũkũ nao arĩmi makĩheo mbegũ cia kũhanda nĩguo kwĩharĩrĩria kĩmera gĩũkĩte.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ arekereirie mbegũ cia mbembe, mboco na mĩũngũrwa ya makorobea meharĩrĩria-inĩ ma arĩmi a Kiambu kũhanda kĩmera gĩũkĩte. Hatirĩ mũndũ kwendaga kũhanda. Nĩ tũrenda kũmongerera tuhana ta kaunti nigetha tutigĩrĩre atĩ mũrĩmi wothe handũ arĩ nĩ egũkorwo akĩona mũndũ wa kũmũthomithia agatwarana nake kuma kũharĩrĩria mũgũnda nginya kũrĩma nginya akorwo he mũndũ ũratwarana nake mũndũ wĩna ujuzi ya ũrĩmi. Gũkũ arĩmi makĩamũkĩra mbegũ ici makoretwo makĩendekithia kũheo maĩ ma kũhotithia kũrĩma, kuona makoretwo magĩeterera mbura ĩrĩa kũringana na mogarũrũku ma rĩera imera icenjetie na gũcũngĩrĩra ng'aragu. Tũrĩ arĩmi tũrerutanĩria kũrĩma rĩ, maĩ twĩna mo matiraigana tondũ marĩa matũheaga maĩ maũkorwo tũkĩhũthĩra mĩciĩ-inĩ itũ no ti ma gũtwarithia na mbere na ũrĩmi. Thirikari ĩtũrehere arimũ a gũtũruta no njemu ĩyo maragĩtũrehere rĩ no ĩragĩũka na mĩrimũ na ti njega. Ona gũtuĩka arĩmi kuma icigo ingĩ makoretwo mahĩmbĩirie ũrĩmi wa ũndũire ũrĩa mareganĩra ũcenjetie matũra mao, marendekithia thirikari kũgitĩra mbegũ cia ũndũire gũtukana na iria thirikari ĩraheana. Tuhote kuona mbegũ kwa ũingĩ na twararame tũkorwo twĩna ikũmbĩ rĩa gũkorwo thurĩrio mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩkũra kũhota kũruta mabataro mothe make ma mbeca. Thurĩrio mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩkũra kũhota kũruta mabataro mothe make ma mbeca. Ũũ wothe ũkũhoteteka wona thirikari yarutithania wĩra na honge iria irĩ matũra-inĩ magĩthomithia arĩmi njĩra ngũrani cia ũrĩmi nĩguo kuongerera arutani arĩa merutĩire gũthomithia arĩmi njĩra ngũrani cia ũrĩmi matũra-inĩ. Rĩu thirikari ĩkĩarĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra nĩ yatambĩria aikari maĩ maiganu ma kũnyua na mangĩ mahotithia kũrĩma, na kũringana na gavana Wamatangi, thirikari nene nĩ ĩheanĩte kĩgĩna gĩa kũhotithia maĩ kũgucio kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ na gũkinyĩra aikari arĩa marĩ rũgongo rwa kaunti ya Kiambu. Nacio mbeca ingĩ ciumĩte kũrĩ honge ingĩ citarĩ cia gĩthirikari na ikũhotithia kwenja ndobori nĩguo arĩmi marĩme matekwĩhoka mbura kana gwĩbanga na imera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Munini wa President Rigathi Gachagua ni arugũrĩtie ũkui wa ndege ya kuma Nairobi kũrora kĩharo-inĩ kĩnini kĩa ndege kaunti-inĩ ya Kakamega kũgerera kambuni ya ũkui ya Skyward Express arĩ ta njĩra ĩmwe ya thirikari kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũnyitĩrĩra kambuni cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkui ũyũ ũrugũrĩtio thikũ nini tu thutha wa President William Ruto kũhingũra kĩharo kĩerũ. Ũkui ũyũ ũrugũrĩtio thikũ nini tu thutha wa President William Ruto kũhingũra werũ kĩharo kĩnini kĩa ndege gĩa Kakamega wa gatano ga kiumia gĩthiru. Gachagua no atũgĩrĩtie ũkinyanĩria wa thirikari akiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩnyitĩrĩra onjoria. What will follow shortly is a clear indication that air transport is no longer a luxury for the chosen few. Air transport in this country is now a necessity to ease the cost of doing business, to ease travel, to make it convenient for people. And I have just looked at the rates to Kakamega and I was just doing quick mathematics. It is actually cheaper, monetary-wise, to fly to Kakamega and back than to drive. The Kenya Kwanza administration is keen to make it possible to have air transport across the country, to make it easy for people to do business, to open up tourism opportunities, and to enable Kenyans move faster and save time so that they can use that time for other productive issues in the economy. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
tareke hanini tigana nake tondu na mutio waine eni umenye we ndanjo yo na hanini ona nie ndimoi agukiaragia uhoro mahira nie no hote gucenjia rucio rwandu na menye maundu maria mothe mekugerera riu no hote kunjitikia tuthio tukinywaga something they busy na dithiana strangers by the way ni ndatuka stranger itanage kumenya madam niki Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nenganete ni platinum ni kwa bagira ndo besa cia kota kuruta wira matirio ka wira ugakoragwo wina nginya ringi akonta stock ukahota kuita stock ni customer gwitia ukahota kuya stock handu hakuhi ugaita na ihenya ungikorwo wina gathina no ke kwa platinum magukombere mbeca nigetha uhote kuruta wira na toguo tu ni amuthini wa supermarket ino ya Broti no wigire kindu from as low as 149,000 torire thimo kwitukira 0790 300 300 Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kiroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩ oho tondu Brickman Properties Limited twĩna Christmas offer ũtangĩtigithia. Brot cia 50 by 100 Jos Cafe 3 nĩ 499 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550 ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Brot ciĩna ready titles barabara thondeke wega maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Na hau mwiroreri niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ende kumana na haha tugukorwo tugithie mwena ucio ungi wa studio kuria tugukorwo tukinyitanira na referee agiturehera mbitika cia World Cup iria irathi na mbere kuria bururi-ini wa Qatar na iria irorete gutirihwo no gakwendithiria muthenya mwega ni njitao Kate Muthoni. ni ceceni ya Inoro TV. 3, 2, 1. Hii wefagite atia mahinda-ini maya ma mambura. Merry Christmas. Reke tukuige mubango-ini mukinyaniru. Mahuti haria ho. Wewe pande. Tukuharĩirie rugari ya mwanya thĩinĩ wa irio to gĩtheri. Tukaruga irio bacĩrĩre. Tugereki twa ciana. Thinema cia kũgegania. Kairetu. Niĩ nĩ ndamũrehera mĩthigu itũ. Eni. Rwĩmbo rũcamu. Ukamenya thĩ. Nĩtũkũngũĩre mambura maya tũtekũhinga o gũkũ kwa Inoro TV. Umundi turenda kumenya nĩũ ate? Nĩũ nĩkũ ũtũmaga mĩthũ ĩragenda gatigatika ũyũ wetu? Nĩmũtuone
Lakini ana matarajio. Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Avanevo Tori. Quality is our middle name. Nigithagia gucacia imithemba yothe witungumani na mix mwaki twicanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tugagucamithia iria hiũ kuma wathie ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Beteka cia World Cup ukireherwo ni NCBA. NCBA. Go for it. Oh yes, mwega mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri kumoririgana na ni tutirigaine tugigaite gukorwo tukiona nayo kimya kithiru na ni akije hinda ringi riega nigetha tukorwo tukiruga 1 moja o nginya iharo-ini citu tuone ciana cia atumia na makiria mbĩtĩka-inĩ cia World Cup rirathi na mbere na kwĩgangara ndũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iragĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani JK na tũgũkorwo na hinda rĩega mũno makĩria ya gũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka ici rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu ngũru 161 nĩ cirĩkĩtie gũkorwo ikĩingĩra neti-inĩ harĩ ngucanio kana harĩ ngucanio 61 irĩkĩtie gũkorwo igĩthakwo na mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩ na ngucanio gũkorwo igĩthakwo na nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka maingĩ megiĩ mbĩtĩka icio na iria cirahanĩkire hwaĩ. Ririkana tũrũgamĩrĩrwo wega nĩ bengi ya NCBA kũrĩa tũrakwĩra wona warĩkia gũkorwo kĩenda gwĩka shopping yaku nĩ ya gũkorwo ngĩka ya kuma ciringi 2,000 ũkĩhũthĩra visa card ya NCBA wĩna mweke mwega wa gũgakorwo ũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar nĩgetha wone kũrĩa mbĩtĩka ici cia World Cup iragĩthiĩ na mbere na gũgĩthakĩrwo na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ũkĩririkana atĩ wona weka shopping yaku kuma ciringi 2,000 ũrĩ na mweke ningĩ mwega wa gũkorwo ũkĩhotanĩra iheo mwaki irathi na mbere kũhotanĩrwo o kiumia. Hena TV ya inji 55 ya Hisense irathi na mbere na kũhotanĩrwo, harĩ na soundbar, harĩ na microwave, harĩ na voucher ya ciringi 5,000 ũngĩkorwo ũgĩka kũrĩa Naivas o ũndũmwe na Carrefour. Kĩrĩa ũgũbatara gwĩka nĩ kũhũthĩra NCBA visa card yaku wega na ũkorwo ũgĩka shopping yaku harĩa hothe ũngĩhota gũkorwo ũgĩka kuma ciringi 2,000 kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũgũra kuma ciringi 2,000 irakũhe points cia gũkorwo igĩkũhotithia gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩa mbĩtĩka ici cia World Cup iragĩthiĩ na mbere na gũgĩthakĩrwo. Karibu sana na nĩgetha tũkorwo twĩna mweke mwega mũno makĩria wa kũrora maingĩ megiĩ mbĩtĩka ici cia World Cup. Ndĩna ageni arĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio arĩa tũgũkorwo tũgĩthathaũrĩra maingĩ megiĩ mbĩtĩka ici. Ngĩrora mwena ũyũ wakwa wa ũmotho ndĩna mwĩtagwo Kinyash kana Kinyanjui na mũciĩ etagwo Mũciĩ njĩtagwo Kenyawai. Kenyawai. Nginya cũcũ wanyu nĩagwĩtaga Kenyawai. Cũcũ wakwa nĩwe ũnjĩtaga Kenyawai. Etagwo atĩa? Etagwo Wambui tũmwĩtaga Kabeni. Nĩ kũmenya. Cũcũ Kabeni. Akĩgeithĩke etagwo atĩa mũciĩ? Kwao nĩ... Ti kwao kwanyu? Gwitũ nĩ Gĩkũyũ nĩ ndanakwĩra ũguo aikaraga kũndũ gwĩtagwo Ngarariga kũrĩa Limuru. Ngarariga? Ngarariga. Yes. Sasa. Yes. Koguo wa mbere nyambe njuge ndakena
rita ringi gukorwo thini wa studio no umuthi ndi ina dilemma tondu timu cia kuigire ni iramenya no umuthi ndirari uhoro wa Faraja ndirari uhoro wa Morocco koguo ndire sure ni timu iriku go support ndi ta musabiki no ntukwari uhoro wa mufira uyu na mufira wa ira thini wa ifidi giki. Sawa, thank you so much. Na ndina mwanake ungi mwana uyu nake etagwo Karigo. Yes, etagwo utina uru mudogo tware fari etagwo Karigo MC superintendent na BMW wa maundu ma gutangatha na umemerekia wa mufira. Aya ni utangathaga? Ni ndangathaga mufira. O guku freelance kuria icagi-ini riria kwina tournament riria kwina biteka igithii na mbere riria kwina mifira irathi na mbere both ya federation na ya iria cia icagi-ini. Aya turiu utangathaga mufira wa Hawaii. Ndangathaga na Githweri ukone kujitikiria ndangathaga na Githweri sawa. Ule utangathaga? Ahlan wa sahlan popote pale ulipo mtazamaji, karibu ndani ya Inoro TV. Mimi naitwa Karigo MC, superintendent nambari 1 wa maasala ya utangazaji wa soka. Siku ya leo ni siku kubwa zaidi kwa kuwa tuko na Morocco wakipiga dhidi ya mwana Ufaransa. Msikilizaji, katika mchumani kule katika mwana Ufaransa atakuwa kianza Hugo Lloris. Katikati mawanja tuliza Antoine Griezmann, pembezoni kule kumtafuta Kylian Mbappe, kijana wa miaka 20, chenga ya kwanza ya mwili, chenga ya pili ya mwili, anaingia kule Kylian Mbappe, hatari katika lango la mwana Morocco kule, mpono anachukua. Bono goalkeeper wa timu hii ya Morocco, referee anachukua, nasema chakula changu hiki. Danaigeria. Kile itakatha takigeria ide sasa. Uko sawa. Good. Hey, kwenye wito ni kodo gwetu kama kwa Nyeri town kuria nikuo tukoragwo tukona mundu gwetu Rwimbo oyo wa Inoro kuria waigua riria marafiki marathaka na Rware kana riria ngoragwo ndi kuria. Yes, good. Ide adabe ya Rware na marafiki ri ndokite hindi bwe nokite na ngiona magithaka wega muno. Ni mufira wa Nyeri by the way referee ni ukurete na gikiro kinene muno thaici ni turete ya no gukorwo ati thaici ni turaiguika. Ukiaria football ya Kenya no nginya ungiaria cia Nyeri tondu kwina team igire iria iramenyekana juzi. Uyu rais arathire likizo mundu gwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni hire timu ya marafiki bathi ndakena turamenyekana thaici no twitie kuga ati Nyeri kwina kindu kirathi na mbere kabisa. Thank you so much, karibu sana. Ngetho tutole oro wa timu iro ya iria githira pakathaka kura bururi wa Qatar. Yes, Shohi ni ndakena demokani adirikania riri emuthuri ngociria wana mwana semania nake etagwo double T hari muge koyo kuga pembezoni kidogo na kisigino cha nyuma undu cio ni undu murito muno ati pasi ya mwili ru no imagine. But thank you, ni ndakena ndio kuri fari na kidogo ndirakwirite ni by the way thaici digitio hani kwambiriria kuhurira maplasta niona haria ukora handikitwo akuitisha deni kabibi ndege na kumatwara nginya final ya gikombe gikithako ta timu ya Croatia na nguru ithatu wa kifogo ino ni imwe nguciri na kuretwo githako ina ni penalty iracokire gukorwo kigirio ni muthaki witagwo Lionel Messi the GOAT. Mundu tagwo Shohi Lionel Messi uria erigagirwo andu beteka ici kiambiriria ri kwari na muthaki witagwo Cristiano Ronaldo, ni kwari na Neymar, na ni kwari na GOAT riu turugikiwa no the GOAT. Hii ni ona thini wa athaki acio othe Messi ni akoretwo akionania niwe muthaki uria mwega thini wa thi. Gucira riu thaici although na tutigetie ngucanio imwe ya kindu gigwitwo final nguciria the debate is over. Debate riu ona nguciria tigarite yake na Mbappe ndahangikiuga to ona ndari akiheo Ballon d'Or nemwe. No he kindu kimwe tu ndirenda kuga ona ndirarora master class ya mundu gwitwo etagwate coach wa Skolani ndirarora uria arecirie tondu thini wa ngucanio ya ira arehereirie Messi murigo wa kwamba guthie kuune
ariganirwo haria mbere aramwira coka thutha uthake mubira wa gu supply mibira marariganirwo ati mundu gwitwo Julian Alvarez guciria Julian Alvarez agiuka guku ritwa riake ritiroikaine uguo muno no marariganirwo kamwana gaka hekiria mundu gwitwo Pep Guardiola onaga thiini wake so arambiriria guthaka na mundu gwitwo Alvarez arambiriria guthaka na wing cio